na tugakihoka watindia thayo na hoini waku ni muhoreru tutikirie twambe tugucamithirie maria mari thiini wa mutabruko-ini uyu. Matemo ma mutabruko wa mohoro. Makiria ma andu 11 gukua na makiria mangi 50 gutigwo na nguraro thutha wa gukuruhanio mutino-ini moru wa barabara uyu hanikire kiroko kia umuthi mwena wa Otho barabara-ini nene ya Kisumu guka Nairobi. Itafika wakati tunaangalia wafanyikazi katika kaunti, ushuru wanaotozwa, na basi tukachukua kiwango cha zile pesa na serikali kuu ikachukua kiwango kingine. It might be controversial, lakini hiyo ndio njia tutakayoenda. Ndugamano egi ugai wa kigina gatagati ga thirikari nene na kaunti uthie na mbere na kwihiriria thutha wa gikaro kia umuthi kiria gikuhariirio ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na kanjo ya magavana kwaga kuiguana muigana wa mbeca iria magavana magirirwo ni kugairwo ni thirikari nene. Kieha kugumira itura-ini ria Nyanduma gicigo-ini kia ubunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igiri cia nyina umwe kuhira na gukwira nyumba yao muthenya wa ira kuria marahingiritwo ni nyina agithie kanitha. Na kamiti ya bunge egi ugima wa mwiri gwikirira nganja uheani wa marua ma kuhingura thibitari undu uyu giuka riri thibitari iria ciakanjirwo marua igikuruhanio na ngukumio ya NHIF cirikanite gukorwo ikiruta wira ona itakinyanirie ikiro. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a twina wagaki wa muthoni mwathiriri witu na njira ya ciko twitikirie tukuihurire mohoro maitu makiria ma andu 11 ni makuire hau guku makiria mangi 50 magitigwo na nguraro thutha wao gukuruhanio mutino-ini wa barabara uria hanikire kiroko kia umuthi mwena wa Otho gicigo-ini kia ubunge kia Nyando barabara-ini nene ya Kisumu guka Nairobi. Kurerikana bathi imwe iria igukaga Nairobi kuma mucini wa Kampala bururi-ini wa Uganda niweteire mwerekera na kuguthana kiongo gwa kiongo na rori imwe iria guthiaga mwena wa Kisumu. Mathaa-ini ma thaa 8 cia utuko wa gukia umuthi makiria ma andu 11 ni makuire hau guku angi makiria ma 50 magitigwo na nguraro kurumirira mutino moru uria uhanikiire mwena wa Otho barabara-ini nene ya Kisumu guthie Nairobi. Kurerikana bathi imwe ya kambuni ya Super Metro iria gukuite athii kuma mucini wa Kampala Uganda guka Nairobi niweteire mwerekera thutha wa ndereba kugeria kuhituka ngari ingi na gucoka kuguthana kiongo gwa kiongo na rori imwe iria guthiaga mwena wa Kisumu. Tulisikia kelele tukafika hapa, tukakuta hapa watu wameumia, gari wamegongana na lori. Watoto pia wako hapo na wafa. Tunatoa watoto wawili. Na mama pia nayo na bwanake. Amwe a aikari mwena uyu hamwe na maabitha kuma gikundi-ini kia Mutharaba Mutune ni mateithiriirie kuhonokia andu aria megukwamite ngari-ini ici na gucoka kumatwara thibitari-ini cia Ahero na Jaramogi Oginga Odinga kaunti-ini ya Kisumu kwa mukiro urigitani. Fika hapo tukaanza sasa kusaidia hawa, tukawatoa wote wakapelekwa hospitalini, wengine wakapelekwa nini moja. Kisha polisi pia wakatokelezea hapo. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu kwina uhotekeku wa namba ya aria makuite kwambatira kuona amwe ao mauma na nguraro njuru. Kwanza MP wa area hii na DCC aongee na watu wa Kenya na tumewapatia 2 weeks, that is 14 days waweke bumps hapa Otho. Kama sivyo tutafunga hii barabara na kuna watu mire ya aria makuire ni twarirwo nyumba-ini ya kuiga mire thibitari-ini wa Ahero.
Ni riboti ya kiha tugagicakaya na family ciaria magiteire endwa ao mutino-ini ucio wa barabara. Tukihugukira riboti-ini ingi oro ya kiha gukirite ihoru itora-ini ria Nyanduma gicigo-ini kia ubunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igiri cia nyina umwe kuhuira nyumba muthenya wa ira. Kurerikana ciana icio irahingiritwo nyumba ni nyina uria urathiete kanitha-ini toria Waithira wa Mwangi aratariria. Kieha na kimako nĩ citigĩtwo mothiũ-inĩ ma aikari a Nyanduma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe kũhĩra na gũkuĩra nyũmba. Ona mwarũgama hau mũrĩ. Kũrerĩkana ciana icio iria nĩ kahĩ ka mĩaka 3 na kairĩtu ka mĩaka 2 marahingĩrĩtwo nĩ nyina nyũmba-inĩ yao ya rumu 2 ũrĩa thutha ũcio aracokire gũthiĩ kanitha. Ngaruya the first born alikuwa na 3.5 years. Second born ni Miriam alikuwa na mwaka na mwezi mmoja. Tukapigiwa simu tukiwa makanisani kwamba kuna moto imeshika hapa na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamelala na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote. Kũringana na nyina wa ciana icio aratigĩte acihingira nyũmba o ta mũtugo agĩthiĩ kanitha kũrĩa aracokire kũgucĩrĩrio nĩ mbukuma kũrĩ ciana icio o ũndũ ũmwe na aikari. Hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu, isifikia kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia kiberiti sio chini. Majirani wakakuja wakajaribu kuokoa lakini haingewezekana, mioyo yao tayari ilikuwa imeenda. Nyumba iliungua karibu yote na watoto wote wawili. Kihumo kia mwaki ucio gĩtirĩ kĩramenyeka, rĩu andũ a bamĩrĩ makĩũrio thuthurio tabanio nĩguo kihumo kia mwaki ucio kĩmenyeke. Lakini ya moto haijatambulikana, lakini tunaona kama ni mtoto huyo kijana wa miaka 3.5 kama ndio pengine angekuwa akiwasha kando kwa... Na kuona gũtirĩ kĩndũ kĩrahonokirio nyũmba-inĩ ĩyo, rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ irahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũmĩaka werũ. Nĩ tũrahĩrĩirwo kinya nĩ nyũmba kũrĩa mũirĩtu araikara rĩu kwa thaa ici ndarĩ na gũikaro. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na ibati rĩake, mũcumarĩ, rũbaũ, tũngĩhota gwakĩra mũirĩtu kanyũmba kangĩ, tũgerie tũteithanĩrĩrie o tũgĩthiĩ na mbere kũgeria kuhurukia ciana ici harĩa ciko. Mĩrĩ ya ciana ici nĩ twarĩtwo nyũmba ya kũiga mĩrĩ ya mũkore Gĩthũngũri gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Ũthuthuria thirikari DCI kuma Kiambu na borithi nĩ marokire maroya samples, rĩu twetereire kihumo kĩu nĩ gĩkũmenyekana baadaye. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Mwangi. Aikari a itora ria Kinare gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Lari matigĩtwo na kĩmako kĩingĩ thutha wa mũirĩtu ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa worire kuma kwa mũciĩ ciumia 2 kuonekana nyitĩtwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Mama wa mũirĩtu ũyũ nĩ atarĩirie ũrĩa mamenyithirio kuonekana kwa mwĩrĩ ũyũ wĩna nguraro cia kũnyitwo kĩa hinya. Mwena-inĩ wao aikari nĩ matetete makiuga mũtito ũyũ ũgarũrũkĩte na gũtuĩka gĩtumĩro kĩa waganu, akiuga makoretwo makĩhithũkia mĩĩrĩ ya andũ arĩa moragĩirwo kũndũ kũngĩ na gũcoka gũteo haha. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, mũnene wa borithi mwena ũcio Adamson Furaha augĩte mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũkũiyũrĩte thakame njĩra-inĩ ciake cia thiri, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ngero ĩrĩa atũngirio. Mwana ũcio ngĩmuona we mwene nĩ mwanange, mwana ũcio moko make mena thakame, kũu nĩ kũrigwo arigirwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩauma, arehutia arakora nĩ thakame, ũkarigwo atĩrĩ nĩ arũme tũraikania nao kana nĩ nyamũ. Rĩu ũrĩa wekire gĩko kĩu rĩ nĩ abatiĩ kuoerwo nĩ thirikari ikinya. Mũndũrũme ũcio thaa ici ndabatiĩ gũkorwo akĩũrũra tondũ rĩu nĩ aracamire thakame ya mũndũ, koguo no ekũraga angĩ na angĩ. Thaa ici abatiĩ gũkorwo anyitĩtwo na nĩtwarigwo nĩ kĩĩ thirikari ĩreka. Ena mĩaka 20 na kuma ore mũciĩ ena ciumia 2. No rĩu wendi ũrĩa tũngĩenda no twende mũno haki ĩtendeke, tondũ thikũ ici andũ maroragwo kĩnyamũ na mũndũ agatuĩka wa kũũrĩra. No twende rĩu ũma na ithuĩ tũkinyĩrĩrwo mwana witũ ndagagĩtuĩke ekũũrĩra oro ũguo tũhũ. Rĩu nĩ wa gatatũ, he mwanake ũmwe tũrathikire wa mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa, he mwanake ũngĩ ndagĩka ĩno wĩ Kenyatta ICU, no nĩ thĩna wa gacĩra gaka kamũtitũ gaka.
mbere makiria njuge undu uria wekika haha ni undu wekika wathoni na muru na unyama toika uria ingikiwita ni tondu mwana orioki kamutitu gaka neno ni highway ona andu makoretwo me haha ri matikoragwo na me safe. Ungienda thirikari itukinyokerie ikinya ria watho mundu ucio wikite giko kiu akinyokerie ikinya ria watho to ni oru muno kunyita mwana ta ucio kumuraga na ni mwana wa mutumia na no kono irari kionereria kia mucii wao. Riboti ciake haicio tugithii na mbere ndugamano igie ugai wa kigina gatagati ga thirikari nene na cia kaunti ni thiete na mbere na kwihirira thutha wa giikaro kio muthe kiria gikuharirio ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na kanjo ya magavana kwaga kugia na uiguano kuringa irendekithia maheagwo kia muigana wa ciringi bilioni 398 ni kinini muno na matire hindi magwitikira kona kuringana nao makoretwo makiendekithia kugairwo muigana wa ciringi bilioni 450. Mwandikitwo Mora wa Gunya niwe wina riboti ino. Kigomano kigie bajeti gatagati ga thirikari nene na cia makaunti nikio IBEC kirehire hamwe munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na kanjo ya magavana magitanya kwaririria na gwetha kihonia kia ndugamano igie ugai wa kigina gatagati ga thirikari ici cieri. No mugaru na kioneki gike mucemanio no wagire gukinyaniria uiguano wa kigina kiria gibatie kugairwo thirikari cia kaunti kuma kuri thirikari nene thutha wa thirikari nene kuhinyiriria no itumire muigana wa ciringi bilioni 398 kuri makaunti mwaka-ini ukite wa kigina. Mugaru na wendi wa makaunti aria marendekithia kugairwo muigana wa ciringi bilioni 450. Thirikari iririkane katiba ya Kenya ya 2010 tuli mwaka wa 24 miaka 14 kuma riria katiba ya hitukirio tutire turame implement fully. Koguo as governors ta magavana turoiga ni 450 billion na tutiraririo ndunge andu aitu mone mawira. I wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Indeed, we should not be having pending bills for the last financial year. Prompt payments for goods and services releases funds to our business people and spurs economic growth, especially the hustler nation, for a better and vibrant economy. Let money circulate. Kuringana na magavana kihiri gia tafarira cia makaunti ikoretwo ihotomete na ingi nginya ikarugama ni undu wa kwaga kigina kiiganu kuirugamirira undu uria mehitite kwaga gwitikirio thie na mbere ringi kwana muingi wa kaunti ciao niguo koretwo githinika ni undu wa kwaga motungata maria magirire gukorwo makiamukira. Ngirora arutani a nathari matire mandikika Kenya na njira iria yagiriire tiga kaunti imwe kana igiri ciandikanite. No arutani acio nigetha mandikwo na guthoma mwega turanidi bilioni 12 na milioni 900. Tungikirora ni kuonania atiriri proposal yerekwa ya 398 ti proposal tungitikira ni tondu icio mbeca ni nini. Hindi ya giikaro giki ndugamano iria koretwo igithie na mbere igi uthamia wa tafarira ciothe cia utamburukia wa mahinya kuma kuri thirikari nene nginya cia makaunti ni yumiririo ringi. Magavana magikuruhania thirikari nene na gukorwo ikimagaira kigina kinini niguo ithie na mbere kunyitirira imwe cia tafarira iria ikoretwo ikigucanirio. Undu matungienda kuria president na turie thirikari yake ni ati ni tige kwaga kunengera counties mbeca nigetha yuke rute mawira maria marutagwo ni county kuria counties-ini ni tondu kuri maundu maingi muno magire uko mariricisitwo kuma ugatuzi-ini matare maraririswo machitete tare. For example ukona thirikari nene ni oka kwenja borehole, wira wa kwenja borehole ni wa counties na rimwe tugakora ati borehole icio irenjwo goro muno o riria ithuĩ tungihota gucienja na milioni 5 cio irenjwo na milioni 10. We have noted that with the adoption of the TADAT system, revenue collection is rising. It is our expectation that the 27 counties that have not embraced the system
will do so without delay. Itemi rĩa kũgeria kũrehe ũiguano na kũnina ndũgamano ĩno kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthukĩrwo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno na ĩkuruhania maabitha kuma honge cierĩ cia thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tukiria na riboti iyo ya Mwaura Wagunya ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616#. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Star Type Sports. Beyond passion. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩrie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamiseni gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, tampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Tugagicokereria oro ringi, uyu ni mutamburuko wa mohoro. Ngwatanĩro ya ikundi cia gutetera na guthaitira maria maturigicĩirie ni ciendekithĩtie watho wa waki wa nyumba cia raithi wĩkwo mogarũrũku nĩguo kũgitĩra maria maturigicĩirie. Rĩendekithia rĩrĩ rĩũkĩte kiumia kĩmwe kuma igoti rĩarũgamia kũrengwo kwa igoti rĩrĩ, ikundi rĩu ikiuga ũthũkangia wa mĩtĩ, njũĩ na ũtheru nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matekĩrĩirwo mũno watho-inĩ ũyũ. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Kũringana na ngwatanĩro ya ikundi cia gũtetera na gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie, thirikari nĩ yahiũhire kwambĩrĩria waki wa nyũmba cia raithi itegũthingatithia kũgitĩra marĩa maturigicĩirie.
Ngwatanĩro ĩno ĩrauga thirikari ndĩonirie arĩa marathamio kũrĩa mabatie gũthiĩ, ũndũ ũyũ ũkĩiga motungata ma maĩ na ũtheru hatĩka-inĩ. When a society is under immense economic pressure, which the society in Kenya is under at the moment, then people tend to exploit natural resources. Thĩinĩ wa mendekithia marĩa matemanĩirwo nĩ ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Nakuru rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Dominic Walubengo, maĩ, mbaũ na tĩri nĩ imwe cia iria ciagwetirwo gũkorwo hatĩka-inĩ, ikundi gĩkĩ gĩkiuga mĩtitũ nĩ gũthũkangio mũno. This was an opportune moment for the government to look at affordable houses that are sustainable in a way that the houses could be able to provide sustainable energy, could provide water, where amenities could that could recycle this water. Gũthamio kwa andũ nakuo nĩ kũgwetetwo ta kĩhĩngĩca kĩngĩ kaunti ya Kericho ĩkĩgwetwo ta imwe ya iria ihutĩtio. Recently people were threatened with eviction from Kericho. The Talai clan who have lived in that area perhaps for 200 years. They are now being told you should move out and we shall put up affordable housing here. Where are these people moving? And wherever they move to, how will they survive there? They are likely to move to the Mau forest and cause damage. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ĩno nĩ iretĩkanĩria na thirikari mũbango-inĩ wa kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra, ciũria cia nũ ũragunĩka makĩria nĩ ciumĩrĩtie ona itemi rĩa thirikari harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, ĩmwe ya ajenda ĩrĩa ĩrarĩrĩrio thĩ yothe. Where are we putting up this infrastructure? For whom are we putting them up and for what reason? The needs assessment that we've talked about has not been conducted. We do not know where these resources are going to come from. Kenya has been at the forefront of championing climate change mitigation and adaptation measures. You saw a few weeks ago or a few months ago, the whole of Africa was here talking about climate change at the African Climate Change Summit. Igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa rũgamire mũbango ũyũ kiumia kĩhĩtũku, makĩenda thirikari ĩthinge mahoro marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩhĩtĩte kũhingia kũgerera mbunge. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Akenya arĩa maikaraga icagi-inĩ iria irĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi nĩ manyitĩte mbaru mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, makiuga onao nĩ marabatara gũikara nyũmba cia ikĩro cia igũrũ, no na gũkĩrĩ ũguo kĩama kĩa mawakiri LSK o ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte nĩ ciĩkĩrĩire nganja mendekithia ma watho ũyũ, kiuga nĩ mũgarũ na watho mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ ingĩrire thikũ ya 10 mũthenya wa ũmũthĩ. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Mendekithia ma watho wa waki wa nyũmba cia raithi no ũthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya na ikundi citiganĩte. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũngania wa maoni nĩ kamĩtĩ ya hamwe ya kĩgĩna kuma mbunge ya gĩbũrũri ya Senate ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Molo Kuria Kimani, Akenya arĩa maikaraga icagi-inĩ iria irĩ taũni ya Nairobi ta Kĩbĩra, Mathare, Mũkuru kwa Njenga kwa Rumbe nĩ gatagatĩ kaingĩ moigĩte makoretwo magĩikara na gĩconoko na marĩ na kĩhoto gĩa gũikara nyũmba njega. Tunaishi slum. Nyumba ni moja. Hapo ndio bedroom, ndio sitting room, ndio kitchen, ndio bado watoto mali wanataka kujifundishia kutembea na kujishikilia kwa meza. Vitu zote unafanya hapo kama mzazi, huyo mtoto usijifanya ati hiyo miaka yote kutoka mwaka mmoja mpaka miaka 14 hajawahi kutana na wewe ukifanya kitu mbaya. Nashukuru hii iendelee kwa sababu mimi nimekaa Kibira miaka zaidi. Kwa niliingia Kibira nikiwa msichana mdogo. Mama yangu ndiye alikuwa anakaa Kibira. Hajalipi nyumba na bado tena watoto wangu tena ni hivyo. Agnes Amakobe kuma Lang'ata nĩ orotete itanga iria cigunĩkaga na marĩhi ma nyũmba cia mabati na maratathi iria maikaraga, akiuga nĩ ihinda rĩao kwehererio gĩconoko, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mũruna we Stanley Njoroge kuma Gĩbĩra. Mimi nimechoka kuitwa majina. Tumechoka kuitwa watoto wa slum. Tunaitwa kitongoji duni, mtaa wa mabanda wa Kibera. Yaani hizo ndio majina zetu. Hakuna jina zetu, tunataka sasa kubadilishiwa majina. Tunataka kuitwa hata Baraka Estate. Slum kwa sababu sisi maskini ndio tunazitajirisha hawa. Hii pesa wanasanya kwetu ile tunalipa 3,000 kwa mwezi. Kama mtu ako na nyumba 5,000. Wewe unafikiria anapata pesa ngapi? Anaenda kufanya project zake. Sasa ndiye anapinga, anajua hii ikienda tu hawatapata hiyo pesa.
Pesa ile wamepata, wanajenga manyumba, wamenunua mashamba, ni kupitia kwa pesa yetu maskini sisi. Aikaria ningĩ nĩ morĩte kamĩtĩ ĩno kũnyihia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩrendekithio nĩgetha mũndũ akorwo akĩona nyũmba ĩno. On the clause that requires a deposit of 10% for the purchase of the house, we've had a majority of the public say 10% is too high. They want a revision of that downwards. Deposit 10%, CPWD tupewa 3 to 5%. Ciĩgiĩ ungumania wa kĩgĩna gĩkĩ kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra rĩendekithia rĩa faini ya ciringi mirioni 10 kana kĩho kĩa mĩaka 5 nĩ kĩambatĩrio kuona kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa makĩria ma ciringi bilioni 60 oro mwaka. If you misappropriate that fund, then the fine you get is not exceeding 10 million. So it's very then you can steal 1 billion and only pay 10 billion of fine. And that is why the issues that you raise in these public hearings are important. These are some of the views we've heard from the public that we hope to correct, so to make sure that anybody who dares steal this money meant for affordable houses, we make sure we have punitive action. No na gũkĩrĩ oro ũguo mendekithia ma watho ũyũ nĩ mekĩrĩirwo nganja nĩ ikundi itiganĩte arĩ nĩ hamwe na kĩama kĩa mawakiri LSK makiuga nĩ mũgarũ na watho na gatiba. LSK kũgerera Vincent Ombaka moigĩte waki wa nyũmba ici mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ na gũcoka gũciendia nĩ mũgarũ na mawatho ma ũramati wa mĩgũnda ya mũingĩ na kũrĩ na ũhoti a Kenya gũthiĩ gũthitanga thirikari. Article 62 subsection 2 and subsection 4. What does it say? First it says public land is held in trust. Now when you're a trustee, it means you can't dispose that property, it's not yours. Mawoni na ciũria iria ciĩyumĩririe gĩikaro-inĩ gĩkĩ cikĩonekana kũiyũkio na ũritũ nĩ kamĩtĩ ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wayo Kuria Kimani agĩtĩkĩra marĩ na gĩbarũa gĩa gũthondeka watho ũtekũreganwo naguo igoti-inĩ. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ tumũrĩte ciũria ikoniĩ ũheani wa marũa ma kũhingũra thibitarĩ ngacunga mũhera arĩ hamwe na thibitarĩ iria ciĩrĩga gũkanjĩrwo marũa igĩkuruhanio na ngukumio ya mamirioni ma mbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa NHIF. Kamĩtĩ no mũthĩ yatinda icera thibitarĩ-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na thibitarĩ wa Joy Nursing Home, Beirut Nursing Home, thibitarĩ wa Amal na Equity Afya mwena wa Buruburu. Nyũmba-inĩ ĩno ya ngorofa 4 nĩ kuo thibitarĩ wa Joy Nursing Home ũrĩa ũrĩ mwena wa Eastleigh ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Nyũmba cia thĩ na ngorofa ya mbere ikĩhũthĩka nĩ thibitarĩ rĩrĩ nacio ngorofa icio ingĩ ikomborithĩtio aikari. Thibitarĩ ũyũ nĩ gatagatĩ ga thibitarĩ ingĩ 8 iria ciakanjirwo marũa nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ igĩkuruhanio na ngukumio ya mamirioni ma mbeca rũhonge-inĩ rwa NHIF. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩcera thibitarĩ-inĩ ũyũ gũtabania ũthuthuria makĩria ũkoniĩ ngukumio ĩno kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wayo Kennedy Otieno ũrĩa uma na ihinda iritũ gũcokia ciũria. Facility is not been functioning because the Kenya Medical Practitioner Dentist Board suspended our licenses to operate, so we didn't want to go against that. Kũringana na riboti ya NHIF gatagatĩ ga tarĩki 7 mwaka wa 2021 na tarĩki 25 mweri wa gatano mwaka wa 2023 thibitarĩ ũyũ wandĩkithĩtie arwaru 6,707 arĩa marĩhi mao makinyĩragwo kuma kũrĩ rũhonge rwa NHIF arĩ ciringi mirioni 368, 868 na 453. Was this facility purposely set up to only treat patients who are paid for by NHIF? Your facility built for surgical services worth 5.4 million that were not rendered. You built, but you didn't do. You don't know about this? Okay. Ona gũtuĩka kũringana na Otieno,
Thibitari uyu ni wa gikiro kia level 4. Kamiti no yugite thibitari uyu ndukinyanirie ikiro ari hamwe na namba ya itada, handu ha keheri ha arwaru kuherwo thakame, nyumba ya kuiga miri hamwe na mangi. Kamiti no oho ikienda kumenya uria madagitari mugwanja aria makoretwo makiruta wira wa guthinja arwaru thibitari-ini uyu makoretwo makiruta wira matari kandarathi. There's somebody who came, did the inspection, and it is not us who license ourselves. Do you have a formal written contractual agreement with the 7 surgeons that you say you allowed admission rights into your facility? Ishera otariri nirigutanyitwo thibitari-ini wa Beirut na thibitari wa Amal inde guku abunge makorire mirango ihingitwo ona gutuika kuringana na aikari. Mihango thibitari-ini wa Amal ikoretwo igitwarithio na mbere ona thengia ya thibitari uyu gukorwo wahingirwo. So this is supposed to be an inpatient facility offering even maternity delivery. Where are those deliveries? Where are those mothers? Where are those patients? We are not only going after the facilities, we are going after those who license them as well, and those who are charged with the fiduciary responsibility to ensure that they are operating within the law. The attendance sheets of those companies show that patients whose claims were lodged by NHIF here were on duty in the companies where they are employed and where their NHIF deductions are made. Thibitari wa Equity Afya mwena wa Buruburu onaguo wari kigeri-ini otagiki ugikuruhanio na ngukumio ya mamilioni ma mbeca kuhitukira mutaratara wa Edu Afya na kwa ihinda riri NHIF ni arugamirie motungata maya. We didn't want to punish everyone by severing ties with NHIF, so we thought it is in the best interest of our clients to have closure on this matter and continue offering services to all other scheme members apart from Edu Afya. Kamiti ino itanyitwo gucera thibitari-ini ingi kiumia giki ikiranira kuhithuria ungumania uria wothe ukoretwo gitwarithio na mbere ni thibitari itiganite igikinyira mbeca ruhonge-ini rwa NHIF. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadurwa. Nigatho Ngina wa Wadurwa ni riboti yo tuinikirerie ikerekare ya keri ria guthumura ni tugucokereria oro ringi tu editi. Tiwega kwari na thimu hindi iria uratwarithia ngari. Akono nginya wari na thimu tumira hands free device. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Mpunguza sheng. Ai, andi tabaki mepunguza kilami jo. Niko Rada. Oya, niko na bonga bana. Unapofariki ni kuzikwa tu. Ni kuzikwa, hakuna sherehe, hakuna kucelebrate, hakuna kuzoea watu wengi, hao wanazikana wao kwa wao. Nyinyi wawili tafuteni jinsi mtakavyojitoa kwa hilo shimo ambalo mlichimba nyinyi wenyewe. Bora tu msimuingize Nina kwa upuzi. Nina! Skinny and pressing it came back to Bayo. And with 10 minutes on the clock, Papgay with a 4th minute goal to set the Teranga Oiga nyambata ni nongombata, oiga jikoro ke nongodie, mikere ungo kararie. Ahoya mare makiambelelia, nigedarelia kogo daira, kai wako ukanjigwa. Demogore, nada kamea Jesu.
Tugacokereria oro ringi thini wa ikereka ria gatatu ria mutamburuko wa mohoro. Thirikari ni thundurite mutambo wa kiriu wa ukinyaniria uria urihuthikaga kunyitithania mbeu njithi na mieke ya mawira thini na nja wa bururi kuringana na kothi iria mundu ari nayo hamwe na umenyo wa wira. Mutambo uyu utanyitwo gukurana gikiro gia kothi iria mbeu njithi mari nacio ndumwe na mieke ya mawira iria iri kuo thini wa thirikari na honge-ini cia andu kiumbe. Riri mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto athiete na mbere guteterithia wirutiri wa thirikari yake wa guthondeka na gwetha mieke ya mawira kuri mbeu njithi guku bururi-ini na nja wa bururi. Ministry ya uruti wa wira riu ni thundurite mutambo wa kiriu wa ukinyaniria uria rihuthikaga gukurana mieke ya mawira iria iri kuo undu umwe na kothi iria mbeu njithi mari nacio. Kuringana na mwandiki mukaru ministry ya uruti wa wira Shadrack Mwadime, mutambo uyu urinyitithanagia mbeu njithi na mieke ya mawira imwe kwa imwe kuringana na umenyo wa wira uria mundu ari naguo. We've had challenges with some of our employers within who feel that the kind of graduates we are producing sometimes are unable to match the requirements of the industry or the economy at large, and therefore it is important for us to have an inventory of all the skills that we have so as to see whether there are gaps that need to be addressed. Niongereire kuga ni kumana na data iria thirikari irioyaga kumana na mutambo uyu iri mihotithagia gukurana uria mieke ya mawira irigayagwo hamwe na gukurana Akenya aria maritumagwo mabũrũri-inĩ ma nanja makarute wira. Even those who have fallen on hard times, you know, as you've well explained, those who lost their jobs owing to the wanting economic situation that has been there for the last 2 years. If there is any way we can be able to match the skills that they have with the job opportunities that are opening up even abroad, we will go ahead and do so. So we are not undertaking the inventory basically for the local economy alone, but also for the international labor market that is opening up as it is currently. Kwa ihinda riri mutambo uyu ni uragerio kaunti-ini cia Naikuru na Mombasa kuria mbeu njithi aria mari na kothi marorio meyandikithie mbere ya urutithitio wira kihinyio kwambiriria tariki 30 mweri uyu. All unemployed persons are required to register their skills data on the National Skills Inventory. In this regard, the State Department for Internal Security and National Administration shall play a critical role in mobilizing the youth to register their skills on the system. Mutambo uyu urira matagwo ni ruhonge rwa National Employment Authority Integrated Management Systems. Ginyanagia na riu wagi wa mawira kuri mbeu njithi guku bururi-ini urugamirire gicunje gia 6.6 harĩ igana guku mbeu njithi gatagati ka miaka 20 ginyagia miaka 29 ario magumeirwo makiria ni wagi wa mawira. Asanteni. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Atwarithia a ngari aria mahuthagira barabara nene ya makutano guthie Embu ni marutete mukana wa kuhinga barabara ino kumana na kuongerereka kwa mitino iria iracungiririo ni marima maria menjekete barabara-ini ino. Matongoretio ni Francis Mutegi, materefaya maugite o muthenya gutiagaga mutino urahanika barabara-ini ino, riu makienda thirikari kumithondeka na ihenya ta uria kwahoteka. Barabara nene ya kuma makutano guthie Mwea na Embu niyo ihuthikaga ni andu aria marauma Nairobi merekeire kaunti cia Embu, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit, no guthukaga kwayo gukoretwo gugicangira mitino miingi. Kuringana na matereba aria mahuthagira barabara ino, matongoretio ni Francis Mutegi, kwenjeka gwa barabara ino ria rihwire marima gukoretwo gugicungiriria ikuo ro muthenya. Ajali kana mitino ironeka o muthenya, mitino makiria 5 nundu wa marima. Wathi ndarasa ya Nyamindi irima ri ndarasa iguru, wathi ndarasa ya Rubinga cio kiringa Embu irima ri ndarasa iguru, na marima maria mangi mecurite guku kando ya barabara. Barabara ino yumite Nairobi ikathii nginya Meru, na wakinya makutano urakora barabara yo ni thuku makiria na marima maingi muno. Ugikinya breki ugithio kwa ima utararigire ukinye breki no ngari ya ithana ni ukeko hatite
na kuma December twende accident nyingi muno cia bikibiki cia ngari makiria 10. Ona thia maguru makoretwo makiguthwo ni ngari barabara-ini ino makiria cia mira ikigeria kuherera marima maya. Ndi ndereba wa ciana cia cukuru kina kiroko njugite ni nginya ngari burire rima ria ngari ya bura kuguru na ni ugwati munene muno na matereba ni maraumia tari muthenya ungi ngari iragwire bara nyamindie gwite marigorori muthenya ucio ungi ngari iragwa bakatho tutingia ngari o ithano. Riu matereba aya ni mokireire thirikari makiuga barabara ino ndirigite guthingwo marima maya ona thengia wa mateta mao. Barabara no kuma yathokirwo ni Isako yathokirwe ngirikia cukuru na nginya thaici gutegwe riekwa so ni tungioria thirikari matwigwire tha matuthekere barabara ino no tuhoe thirikari no itu iturore na athari tori atha tondu baba no ina makiria ya 10 na kirutari eko repair njega nigetha igeta barabara iria ingi. Riu mehitite ati matikwirira mundu ungi agikua na wona yaga guthondekwo ni makumihinga na kurugamia mihango yothe. Kari twamibanda uticie thondeka barabara ino tondu ni tukumibinga tondu tutieterera kuona andu makithi na mbere gukua. Ni tungioria thirikari tafadhali matwigwirire tha na maturorie ni maturorie na ritho ria tha nigetha tumenyere mioyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tugatiriha na icio kuma kaunti-inĩ ya Embu tuigire thiini wa gikunjo gia keri kia bitika iharo-ini na kamiti ya kuhurana na ungumania EACC ni uritio gutabania uthuthuria wa waki wa kiharo kia Ruring'u kaunti-ini ya Nyeri kuona kihuthirite muigana wa ciringi milioni 400 ihinda-ini ria miaka 7 mihituku no indi hatire undu munene uhanikite akiaria thutha wa icera riake kiharo-ini giki. Mũmbunge wa tauni ya Nyeri Duncan Maina Mathenge ni onanitie kwaga kuiganira na kumana na gwikururia kwa waki wa kiharo giki. Oho ni uritie aria marugamirire ministry ya mathako kaunti-ini no kuhanyukia mwene kandarathi niguo gutigirira wira uyu ni warikirira na uguo gukinyaniria kiroto gia thirikari undumwe na kuguna mbeu njithi kaunti-ini no ya Nyeri. Ndariria Ababu na Mwamba CS ajerire ati Ruring'u ri ni iracugurikirwo uria kwagirire nikio muthi data andikia magatheti nigetha tuke tuonie Ababu na Mwamba kana uri riria arauga ati wira wa thirikari ni urarutwo uria kwagirire ri kana o niguo wira wa thirikari urutagwo na ithui tutire hindi tungikorwo turiaragiriria uhoro wa ungumania hari honge iria ingi cia thirikari no aria mahetwo wira thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza ri mararugamirira maundu makonainie na ungumania miaka 7 na ciringi milioni 498 kuhuthika haha niho kiwanja giki gikinyite. EACC umuthi ri ni ndauga no nyende ni ndamichallenge eigirire na yuke ithuthurie uhuthiri wa mbeca cia kiwanja kia Ruring'u kuma wa mwaka wa 2017 nginya haha turi. Kiama kiria kiramataga muthako wa gutubira kaunti-ini ya Kiambu ni gitafanĩtie ngucanio cia muthako uyu thukuru-ini wa M-Pesa Academy mwena wa Thika rita njira ya guthugunda na gukuria taranda njeru makiria kuri arutwo mathukuru-ini. Ngucanio ici na iria irehete hamwe mathukuru kuma kaunti-ini ino iri na itanya ria gukuria muthako wa gutubira guku bururi-ini undumwe na kuongerera arutwo mieke ya kuiguna kimbeca thutha wa kurikia mathomo mao. Oho mbitika ici irahuthika guteithiriria hari bara ya kurua na unyui wa njohi undumwe na uhuthiri wa dawa cia kurebia. Nyendete swimming muno guthambira niondu ni kundeithagia ku gain skills iria ingendeithia nduike ta coach kana nduike mundu wa guteithia andu aria maguma-ini kana mundu ena thina mai-ini, that is a lifeguard. Na kiria gituma nyende swimming muno ni ati ni tumite ngathoma maundu maingi maria nditarari njui. Na muthenya wa muthi tukite guku ni undu wa macindano ma guthambira metagwo level 1 na gitumi kinene gia kubanga mathako maya ni kwe ciana kamweke
igakuonania maundu maria megiĩ muthako uyu undu uria interest yao na kuma expose na kuna chata. Timu ya Mushatha Community FC nĩ ĩrandĩkithirie ũhotani wa bao 4-1 magĩthaka na timu ya Lucky Stars raũndi-inĩ ya 10 ya rigi ya FKF gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ũhotani ũyũ wambatĩrĩte timu ĩno nginyanagia namba 5 marĩ na pointi 15 gũkũ magĩethana na tigiti wa kwambatĩria rigi-inĩ ya FKF gĩkĩro gĩa kerĩ nĩyo division. Kirabu kia Mushatha Community FC kuma Mushatha ni kĩrĩa mathĩire ũhotani mũnene wa bao 4-1 magĩthaka na timu ya Lucky Stars kuma Thika ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ na ũng'ethanĩri mũnene kĩharo-inĩ kĩa Estadio de Mushatha thĩinĩ wa rigi nene ya gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩyo FKF Central Region. Bao ici 4 iraingĩririo nĩ athaki Paul Maina, Bernard Kiono hamwe na Samuel Waiganjo na ũrĩa ũrakunĩkire bao 2 gũkũ bao ya maithori ya Lucky Stars ikĩhingwo kũhetũkĩra mũkwanjũ wa penalty. Ũhotani ũyũ mũnene ũgĩte timu ĩno ratiri-inĩ njega ya kwambatĩra nginyagia gĩkĩro kĩa Division 2 kuona rĩu marũgamĩire namba 5 marĩ na pointi 15 pointi 7 tu thutha wa namba 1 G Olympics arĩa megwatĩire pointi 22. Mushatha Community FC ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa coach Benson Kamau hamwe na Peter Wanjiru ĩracaria tigiti ũyũ na njĩra ĩithiranĩte kuona rĩu mahotanĩte mbĩtĩka 4 na gũthiĩ kabati maita 3 gũkũ makĩingĩria bao 17. Ona kũrĩ ũguo rĩrĩ timu ĩno ĩrethana na kĩroto gĩkĩ, athaki nĩ mahoete anyiti itemi sector-inĩ ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ kũmateithĩrĩria na njĩra ya kũmarũgamĩrĩra kĩmũhuko hamwe na kũmagũrĩra uniformu na iratũ cia mathako iria marĩhũthagĩra hĩndĩ ya meharĩrĩria ma ngucanio ciao. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi Iburahĩmu. Aya mũtũhei mwerekera ũmwe wa gũkũ Jackson wa Mbogo athakagĩra timu ya Mushatha Community FC ĩyo yakĩrĩkia kuonanio hinda rĩrĩ na agĩthakagĩra mwena wa defense. Ngagĩgeithia timu ya Mushatha Community FC. Tũgĩthiĩ na mbere timu ya bũrũri wa